na mbeca itira kinya counties Nikuru muno no ni riri he mbeca twari tukomberwo citia kinyire Eurobond ingiho ya last year 2019 2020 21 tutia iria irigande ya kinyirie mbeca riu no muhaka ningi tuwe Eurobond ingi ya kinyirie mbeca atia ona mbeca iria irakombagwo riu hau ri ni undu wa costs na kiri ndia kinyirie mbeca iria ciendagwo koguo ni gumini ni yafairire na nikio turekorire tutari na mbeca tondu ciari cia budgetary support na riu no muhaka tucoke okuo Eurobond tuengi bilioni kindu magana almost 3 billion kabisa yenye tondu June next year ri hena Eurobond iramachua na no muhaka iriho no ngiatumire nitugukinya koguo riu no muhaka ndirona tukorera tukinya account to ndirona ni iregete mitheko riu ni iregete mitheko no ngiona andu matarihitwo mieri iyo yothe ri na national government nayo iri ona mathina riu we have a financial crisis which is true na riu no muhaka tugicirio ria tugwa no nginya twethe gacira ga kwehera haha ngeithie mutwiroreri na nguhe ngeithi cia kama wa Texas haria 87 mena mwenzake wa Irimu na no ageithio no anyika wa Kungu ayo haria Kakamega kwa waruhiu ngwiciria tuguthie wiki eno enge haria kinamba haria Naivasha ndui riu cukuru ni hinge riu migari urire ni mihutha huthu muira hakinya haria hetagio school fees riu ni kuyohora ga Friday riu mundu no yohore no guthuke kamucemanio soke Saturday hwaini no tutigakiriganirwo ni gugietha school fees ona aigua Eurobond ndironeka ri mundu roria riu aretha kuna na ni arutite wira mieri ina no tukumwe mwihoko bata ni mwihoko na ningi thirikari nayo no muhaka icirie uhoro wa stimulus although mbeca icio imwe ni ciari cikirihe nginya pending bills iria tuga si almost billion magana 600 koguo ngwiciria nikio urona kwina gathina gaka because it never came through iria tu collecta guku citiganaga na no muhaka tu support social programs icio othe cia thirikari githomo uhoro wa mathibitari uhoro wa andu akuru maundu macio mothe tungimeheria ri ni tukwaga gukorwo tu fair kuri andu koguo anyway they must do something no nginya tutire na option no nginya hatire na kiama twetereire haha ningi kire grains ni kuma Ukraine tigaracia matire maretekera biu no kwina negotiation ni ndironire UN Security Council ni iracemanirie ira na irari under the presidency ya Russia na foreign minister ni marakiaria uhoro wa grains uria ikuma kuria nigetha toithu twina ngaragu nigetha cithie cigaki onia ngaragu kuri makirwaga meranaga ni twaheana ceasefire area fulani nigetha mbembe na ngano ciume ndui andu aya no andu mukoro mwecokaniriria tondu onake Ukraine no arabatara kwendia indo ici nigetha mone mbeca otherwise kugura indo cia bara ni kindu kina goro muno icio na twakinya gwa Sudan ri no tukumurika iku ni kuru no reke twabitamurike cia muthuri uyu tondu hena muthuri ciake iregete mitheko uyu muthuri ona ndirenda kwaria ciake tondu ici ni iregete mitheko ni iregete mitheko kato thikana mbe mwe hare gatagati turero aretwo the man who preached death muthuri uria arahunjagia gikuo uyu na turero ni from taxi driver to cult leader gikundi giki gya gucenjia andu meciria ku ari mutwarithia wa tekithi ngwiciria ni akirimaga muno ekorogo ni gwa convince andu mathina ngari ciake aretwo Paul Mackenzie a father of 17 na ciana 17 okay nito kumenya history yake wega nito kumenyete makiria 17 na riu ni urakigwa maundu maria aragika karatathi kana baigire kararia uhoro wigie rivoti makiria cigie mundu uretwo Peter Thenge Mackenzie na urirathie na mbere na guthuthurio ni tondu wa ikuo nyingi rithiete na mbere na kuonekana kuria mwena wa Kilifi
na tukakimenyithio muthenya wa ira ni kuri na miri irakorirwo igithikurio 26 riu ngwiciria ni gukinyite ikuo 73 riu thaicio turari horo ige ikuo 70 andu 70 na ni kuu tu Shakahola ndwaritie hihi kundu kungi angikorwo araspray itondu kanitha ni iri branches koguo most likely ni ari na branches kundu kuigana ona ni uronire maritwa mandu aria moreire gwake mari aingi muno angi ni Barui angi ni Githi toko na ugo kuoneka kuri ni kundu kwina connection nyingi muno makiria guku grassroots ri andu marauma na mwena ucio nga andu ni aingi muno magiritwo na ku kuria no migunda ni koragwo yi minene muno koguo no ririkanaga miciho ciehithaga migunda ugakora kwina milisia na ndironeka tondu ihithite na ku mugunda-ini no wira muru mararuta mugicoka ku discovery ni maridicalize andu na riu no bara irarwo kuria gicua-ini ni gukorwo na migunda minene muno tondu ta Kilifi gwi kundu gutari kwahutio migunda na ngwiciria nikuo uiguaga Gikuyu githii buroti maguta kuria Kilifi ndui Malindi rio Kilifi county na koguo migunda minene na ni migunda itari yarimwo koguo uraingira mugunda wi mugunda utari warimwo mbere iyo riu that's one factor no tukiuge atiriri honestly ona ithuĩ tukirora ona korwo no religion ri ni wega muno kurora wiragwo prophet arorwo na Biblia yo murathoma angikorwo ndararumira Biblia ni arageria ucenjia the order of life ni arageria kumwira mute families mutigathie cukuru ngimagakwira nduguthondekwo thibitari na ndagitari agithomete nigetha ateithagia andu na uyu riu wa gukinya handu nginya ni mugukua tondu ona kungigia thina ni nyendaga gutura nyendaga gwiturira ona warwara utengera thibitari nigetha wikete nigetha witurire ona twanerwo tuhuthire kiria traditional medicine nigetha witurire koguo mundu akoragwo agicaria o guikara tondu mundu uria werire andu ati makua niguo mathie matu-ini ni amahenirie tondu na mwathani akiuga ni agoka kagakiriukia andu arorete nako actually kiuga atiriri na we no akiona wa mutiga haria kaburi-ini ri kiuga atiriri aria makuite ndio makariukio na aria magakorwo me muoyo magarumire it is very basic koguo ni kuria gutonga uthio gacemania mwathani wi muku mwathani nduracemania nake na muthemba ucio andu ni matige kuhenio mwathani ni gukagoka kugira andu ini uguo ria no tunguhe ni wirire na witurire we no rire tondu riu ri ihinda ria kinya ri riu ona kwihinga kuria gukihinga ona tukiri na experiences icio twiriga Ramadhan niguo turari na mweri wa our Muslim brothers and sisters kwihinga githi matihinguraga hwaini ona makiragwo mathaa Mombasa ni mathaa maya guku Central ni mathaa maya kuria Githumo ni mathaa maya a very orderly way of fasting riu ngirwa ati wageirio thiku 40 ri ona 19 no ugitobore ndungitobora so ino riu nikiretwo ni radicalization na nikio raiguire nginya president uhoro ucio wa mukinyana ni ararakarire muno arauga ino ni terrorism no na ithuĩ as a country ri hari o handu tufirite tugafail security systems mundu angikora kuma October ri urenda kunjira nyumba 10 matirari awe NIS na niguo magituiragia maundu ri kamariku ona maundu mena kiriga kinene muno ni kiriga kinene muno na no hakorwo hena andu compromised kwina andu marathiaga makaria mbeca cia muthuri uyu nigetha magakirira uhoro uyu koguo akorwo ni yathia kuoya hehe no makorwo ni marageraga hau makoya tondu andu acio ni ingi muno yani ona suspicion ya riri tariu kwanagia na suspicion kuria icagi-ini ati mundu ng'ania ni arahitha foreigners kwano no Ethiopians niguo na gukonwo maundu matari mega magikika tondu hena andu observant ni marona kundu guku gutirathi uria guthiaga aici jumwa aroiga atirire karatathi kana namba 3 haha we neonete ni ndari ni ndeto ni amionete na kuiga atirire ni kuri maabitha a borithi ni akiusaga maabitha a borithi
gukorwo magithi kuoya mahaki kanitha-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Mackenzie nigetha makorwo makĩrigĩrĩria kanitha ũcio wake ndũgakorwo ũkĩhingwo. Nĩ tondũ aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoretwo akiuga nĩ akũhithũkĩra kanitha ũcio thutha wa gũkorwo kwĩna morutani mahĩtanu marutani magũkorwo makĩgiria nginya ciana ikorwo igĩthiĩ thukuru, ũndũ ũrĩa rĩngĩ Mackenzie akoragwo nake akĩhũthĩra maabitha a borithi gũkorwo akĩmahe mbeca nigetha matikahinge kanitha. No nyite hakwa ari mwaka wa 2018 koguo nĩ tũndũ tũkoretwo tũgĩkĩka na Aisha Jumwa nĩ anotire akĩrigwo nĩkĩ ciana citarathiĩ cukuru tondũ marerwo atĩrĩrĩ gũthiĩ cukuru mũndũ athoma mũno rĩ atiganaga na Ngai akanjĩrĩria kũrũmĩrĩra maũndũ make. Koguo rĩu ũyũ aramera gĩthomo nĩkĩo nĩ antichrist, gĩthomo nĩ satanic. Mũndũ angĩanjĩrĩria kwaria mĩario ta ĩyo rĩ na nĩ wega Aisha Jumwa nĩ onete rĩmwe politicians nĩ tũmatuagĩra nĩ ũndũ wa kwaria mũno, no rĩngĩ kwaria mũno gũkũ kwao no kuo kũngĩatũteithirie tondũ we ekũrĩa nĩ MP wa kũu na nĩ ona handũ haha hatirathiĩ wega, no rĩu ũhoro ũcio rĩ woirwo tarĩ siasa na gũgĩkĩmenyeka kwĩna security services mathiaga makoya mbeca nĩgetha makire na to gũkũ rĩu ona kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, how many branches ararĩ nacio Mackenzie ũyũ na nĩ kũkũngĩ aradicalizĩte andũ. Koguo ũngĩ notice andũ anyu matirenda gũthiĩ cukuru, andũ anyu matirenda gũikara in the social order, tondũ social order nĩ tũmenyerete tarĩu nĩ tũrokaga wĩra ithe tũtigĩũkĩraga tũgakĩroka wĩra na ũgacaria na wacaria ũgakĩamba ũgakĩinũkia imwe. Ũngĩoneka he maũndũ ũtaratwarithanio ũguo rĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo suspicious tondũ mũndũ agĩgakinyĩrĩrwo nĩ gũtuĩka atĩ no eime irio nĩgetha akue itarĩ kĩrĩa suicide. Yo nĩ suicide. Mũndũ ũcio nĩ completely radicalized, yani ndarĩ na meciria make areka ũrĩa mũhunjia aroiga. No mũhaka na ahunjia aya matiũragio ciũria. Ũngĩkorwo na kanitha kũrĩ ũthia mũhunjia wanyu ndoragio kĩũria rĩ ũyũ rĩu arerwo gũclassify ta terrorist. Nĩ arũgamĩtio na hena andũ aingĩ mũno akũria ciũria zake nĩ tondũ muthuri ũyũ nĩ arũgamĩtio igoti-inĩ maita maingĩ mũno makĩria na rĩa mũthia arekereirio na board ya 10,000 kasbere ya 10,000 na maya no maũndũ mamwe marĩa akoretwo agĩcukĩrwo nginya hĩndĩ aratwarwo igoti-inĩ. Na nĩkĩo ũraigua rĩu tũkĩũria judiciary kaĩ gũthiaga atĩa wanyita fact rĩ andũ amwe nĩ magĩrĩirwo makorwo mahithĩtwo kumana na society. Tarĩu twamenya andũ nĩ maroraga narĩ tũratinda tũgĩcry rĩu kũrĩa coast rĩ kwĩna nginya virus ĩngĩ ĩramorage ĩretwo rotavirus rĩu tũmorage mwena ũyũ na cult mwena ũrĩa ũngĩ macemanie na rotavirus. Kwĩna malaria merũ maraspreadio kuo andũ aya ona matigũkĩona tarĩ kuonerwo rĩu ithuĩ twĩ Kenyans we must be very careful, we must be ready kugaga harĩa tuona hatarathiĩ wega rĩ tuga shout out tondũ maũndũ maya ti atĩ mambagĩrĩria me mambagĩrĩria hanini tuthiaga in small installments wathiĩ ũkĩiguithagio tũmaũndũ in small installments rĩu ũgakĩhenio tondũ maya nĩ maheni na ndiũĩ nĩkĩ niĩ njĩraga andũ mamenye gwĩthomera religious material to mũhaka ũrie mũhunjia wĩthomere religious material. This is ũrĩa ingĩenda kana nĩ ĩrĩkũ tondũ religion ĩyo ũngĩthiĩ ũingĩre ĩrĩa ĩtarĩ yo no ĩgũte mbaũ mũno. Nĩ ũririkana andũ managĩra tũmaĩ na haha Tanzania atĩ tũmaĩ tũrahonia mĩrimũ Ngai igana and it was a con game. Nĩ mũndũ ũretha mbeca koguo ona wanjĩ kwĩmenyerera na by the way wone tũkĩaragia ĩno ĩgĩtũbrũndene ona ũhoro wa ũici mũingĩ ũrĩa ũiyagwo tuge mĩgũnda-inĩ ũka through or radicalization ĩyo ũici mũingĩ ũrĩa ũkaga na pyramid schemes ũkaga maũndũ tuonete maũndũ macio mũno makĩria nĩ tũmonete o gũkũ maumaga na haha Cyprus na haha Lebanon makarehe gũkũ tũkerwo rĩu inyuĩ no mũkũgĩa mbeca mamirioni mwatonga nĩ mwatonga. Nĩ wega twĩhũge na mwĩroreri ũkĩmenye kĩothe kĩahenia ti thahabu na no wega ũkwĩragwo mũndũ agĩa na kanua kega mũno no wega ningĩ ũgagĩcoka ũgakĩũria no ko nĩ arĩ na kaũndũ hihi gatarathiĩ wega. Tũgĩthira mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrirwo nĩ ngathĩti-inĩ citũ ngũririkania ndĩ na 300 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number ithi harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre 5173131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza 99 wĩkĩre 100 wĩhotanĩre 300 paybill 5703131 wĩkĩre kiugo jaza kana wandĩke kiugo jaza ciringi nĩ 99 tu.
nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri 300 turari horo wigi muhotani witu wa mbere wa ikireka ria mbere ikigera thaa imwe cia rucini non season mwari wang'ethe ni gukorwo ari haha nigetha kunengererie kimanjika kiu ndeto ci cia kuria Shakahola cia karatathi ka mbere na karatathi ka namba 2 na ni gukorwo ugicihinyia makiria no tuguthie na mbere na gucimurika na njira ndaya twambe tuhiuge karatathi ka namba 4 kena ndeto twakorwo tukiaria haha ciĩgiĩ kanjũ ya magavana gukorwo magĩkĩruta mũkana wa thikũ 14 kana ciumia 2 makorwo magĩtirania mĩro yao kũrĩa thirikari cia kaunti nĩkĩ matirĩ na mbeca nĩ tondũ maroiga thirikari nene kana National Treasury nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmanengera ciringi birioni 90 gaturumo 35 ugo no tugene bilioni 94 na milioni 350 ikorwo ndirakihite ni kwene wa mathabu ni gukorwo gitwira makiria uyu ni COG kana muikariri giti wa kanjũ ya magavana an Waiguru arakorirwo gikiuga ati kuma mweri wa Mugaa kana January mwaka uyu county ikoretwo igithie na mbere na kugĩa na ihinda iritũ mũno makiria horo ige gũstruggle harĩ kũrĩha mĩcara ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũgĩkĩmatũma makorwo magĩkururia mũno makiria na gũkorwo nginya mehatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩtwarwo magoti-inĩ nĩ tondũ wa ũremi kana kũremwo nĩ kũrĩha mĩcara kũndũ kũngĩ nĩ atĩ manathi nĩ marĩkĩtie kũiga mĩro yao thĩ na kũndũ kũngĩ andũ me go slow nĩ tondũ wa wagi wa mbeca ndũ nĩ twandivũvire ũhoro wa health na maũndũ maigana kĩndũ kĩrĩa gĩatigirwo national government no gĩthomo kĩrĩa tugaga primary na higher education no tarĩu kĩrĩa kĩa ECD gĩkoragwo kĩrĩ o county nĩ twandivũvire health na nĩ twandivũvire ngirigaca maũndũ macio mothe koguo andũ aya othe mararĩho atheroko level na ici mbeca itiririthagwo atĩ ciothe hamwe ta icio rĩu marendaga 407 billion na gũtuĩka senate ndĩahĩtũkirie nĩ megũgĩcoka hihi finance bill ya 2023 maranĩrie senata marakiuzwo mũno tondũ no mũhaka ũgerie kũbalance rĩrĩ na haha andũ aya megwĩtwo governors na no korwo no twĩkĩrũgama magavana rĩtarĩ nĩ wega gwĩcirio na ũhoro wa own source of revenue own source nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na revenue ũngĩoya kũu na kĩrĩa megwĩka no harĩa ndĩmeraga matigathiĩ rĩ no matikaingĩhie licenses tondũ licenses nĩ cia mũndũ ũyũ mũnini uyu urageria uyu wina kinyuthi giake wina saruni yake wina duka yake ya guthondeka indo atwita tailors na andu aria riu turathomithia TVET-ini ndu ni mari ukaga guthondeka dirisha na mirango na mahiga na maundu macio acio ni matige kuhutio muno tondu aya riu ona kuriha no mage kuhota kuriha tondu profits ti nyingi to muhaka mu rirae na national government yo hindi we counties cigana bado citari irakinya haha tondu one makona own source of revenue thĩinĩ wa strategic plans ciothe cia counties nĩ twagĩrĩirwo tukonaga nĩ kũkũngĩ thirikari ĩno ĩngĩruta mbeca ta kũrĩa gwitũ Kiambu to maha tweterere tũtũmĩrwo ici 11 kana ici 9 kana ici 12 twĩragĩrwo no korwo no tuoya ingĩ 10 tũngĩcaria kũrĩa mĩgũnda-inĩ twethe kwĩ andũ matarĩhaga kwanza andũ mĩgũnda ĩno mĩnene matakĩrĩha rates na nĩ makĩũĩo macererwo makaheo reprieve makero mutikuriha penalties na interest makaga kuriha nona mbeca icio ri nicio cingirateithia counties thaa ici tondu nĩ ndakwĩra rĩu thirikari ĩno nene harĩa ĩna thĩna nĩ ũyũ mbeca icio irendaga itinoneka na koguo ri matirĩ na mbeca muthemba ũcio no tũrahiũha mũno ona no wega ũguga nĩ kũmahingũra maitho onao mehote kwĩyethera onao mahote kwĩyethera ona government departments nyingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo appropriation in aid kwĩ indo gĩthiĩ kũrĩa gwa thirikari ũrĩhagĩra okay no pia no mari entitled gukorwo makinegirwo mbeca ici na thirikari nĩagirwo kurwe kĩbanga tondu taruri for example thirikari nene nĩ ragicairwo kũrĩha mĩcara no nĩ rarĩhire muthenya ũmwe mweri ũmwe tu nĩ kũragĩire na thĩna mũnene mũno matirĩte mĩcara no county tũrari horo wĩgie mĩeri ĩna mũndũ ũrokaga rũcinĩ na ingĩ mũndũ ũngĩ ndarĩ ararĩhwo na rĩmwe ona thirikari nene no ĩkoneke terenda nĩ tondũ wa priority ciao nĩ yarĩha county nayo county nĩ yagĩrĩirwo eneyo
Undu uria wi haha ni atiriri ona aria mararani thirikari ri ngwiciria ni mekire campaign muno riu matiraririkana kuneanaga billion 95 kindu gia gukwamithia counties turari uhoro wa economy ya GDP ya trillion irorete 12 uguo ni kuga this 95 ri no cioneke we know ni maramenya niki kurathire maraga kuheo mbeca icio if it is an issue of trust mamenya no muhaka magithondeke tondu kuria nja naguo ni kuragio atiriri ni mura fight corruption tondu IMF na World Bank mokaga na conditionalities koguo ugithie kuria kwa Eurobond tita guthie China matitindagirira he mundu ngiria atiriri then Zach ni thirikari itaretikio tondu no kurakombagwo if tungiguo hiyo trust rate administration yo girari hori ni hakombire ndiari na issues ni hakombithio aya mena trust deficit ujitikirie ndimite uguo ati ti andu matirehokwo kuria nja ni financial institutions na njira ino ni mafrutire mbeca cionekire 30% iria mendaga gukomba they could not get their 100%. No ne makiheanire itumi ehe ni uria global economy hana no andu kwina mbeca andu aria angi maragikomba na makaheo so we have that factor. Factor number 2 no muhaka wona ni economic management yaku ni irarumirira watho no ni ndeto cia mbeca cia office of the president cirahuthika na mieri na mbeca cia mwaka mugima so we have that deficit na no muhaka twitikiria atiriri we have an issue riu ri twina thina uyu ri no muhaka tuikare the twicirie ni haha tukuhinga kana ni haria tugwikira watho na nigetha haha ngwiraga andu matige siasa matige gutinda marugamite ngari iguru na andu aria angi matire mararihwo mishara andu ni macoke wabici marute wira ihinda ria campaign ri gugiuka tondu riu gwatuikire o weekend campaign o wiki o muthenya campaign so when will we ever do economic management tondu ino no management tu riu taru 14 days ingethira matari na mbeca ura turatanya ndu riu go shut down counties ndugecirie ni undu muritu tondu already riu kungikorwo gutire na mbeca ri ukurana on what uguo ni kuga services iti uko igithie no ririkane ndakwira counties ri ni cia devolveirwo maundu maya maingi uguo na kuguo ciagirirwo ni kunengerwo mbeca cia kuruta wira uriku cia kuruta wira uyu if someone does not know how to run government ri ni mauge metio teithio mundu ni akayaga agetio teithio kungikorwo kuria nja ni uraremwo ni kuunganisha document iria irendwo ni IMF na World Bank tondu ndakwira IMF na World Bank ni makorwo na conditions acio matingikunengera mbeca uguo ria China mane ya mundu aya ni mari conditions talk to the right people matigithi China ona mangigithie Russia mena indo marakigurirwo na yuan ini matige kurwa muno atiriri ungienda mbeca ri ni uguciona you just go to the right people githe matiraheirwo maguta matara bakuriho right people ri ahaithi you just go to the right people nake tugoni ri araithi kana bainya hari athiri ni civil servant maroiga aca tawathari ngai mutigoke uguo murenda guka kwina housing levy ni ndirameona ino 3% ya mushara riu ciama iria ititagira aruti a wira itongoretio ni Nati Kusu Uasu KMPDU riu ni cikitie muhwa iguru rigi ndetoino makiuga atiriri riu ni meguthii igoti-ini ni ciarega mitheko tutingitikira ati thirikari egarura no kurenga na mishara itu ndirongererwo ninde twa marakaritie muno makiria igi miario rega gukorwo kiario ni president William Ruto ya tiru rutwiro the ya thirikari because nio marambiririo the na 3% na iria na thirikari icio gekamongere ikaruta mbeca urota icio na ni mbeca cia kuhotithia waki wa nyumba cia raithi na nigetha andu makorwo makigwatira nyumba cia guikara na he handu aya me right magitetera rights ciao tondu maundu maya matiagirwo ni gwikwo te ku involve stakeholders yothe ithuti akiaririe uhoro wa public participation taru no ndire CSS magithuro public participation ni iria yekirwo yari targeted tondu ati andu aria tu moneka maritwa me qualified kuma kwa public service no aria murari nao kuria ground it was ne kaundu kari queer ati public participation yeko in a certain direction nigetha yuke na maritwa mahanona
interviews ciekwo in a certain direction nigetha maritwa maria megũka ri no maria moyo riu na hari ni hagĩrĩirwo ma involve stakeholders aya me ũrĩa marauga ni maikari othe nigetha mwĩtĩkanĩrie tondũ rĩrĩ ta rĩu nĩ tuge no amarengana na wagĩa kanyũmba nĩ ya ũrahe priority o nĩ ũkũhe priority kana nĩ Kihumo na Zack mekũheo priority arĩa mata contribute towards the same haya thĩinĩ wa mbeca ici rĩ mbeca ici irarengwo cigũthiĩ through which fund tondũ ngwĩrire flow ya mbeca rĩ nĩ ĩrĩ ciũria nyingĩ mũno ta rĩu warora iria itũmagwo cia emergency ta rĩu nĩ kũraura kwagĩa floods rĩ nĩ kũrĩ mbeca cia emergency mbeca icio auditor general arauga ititũmĩkaga wega nĩ irĩ marima maingĩ marĩa ciĩkaga atĩa ciũragĩra tokorwo na ici aya maretigĩra atĩrĩrĩ nĩ ikũgĩa na marima kũrĩa cigwĩka atĩa kũrĩa cikũrĩra so sit them down reke mage participate thĩinĩ wa project ĩno rĩ mũkorwo mũiguanĩire igana kwa igana tondũ ndũrĩrokaga rũcinĩ ũka issue directive regai arĩa mbeca twĩke ona nikio watho wekĩrire public participation eta stakeholders othe ucoke wĩte ona public iyo yenyewe nigetha tumenye atĩrĩrĩ andũ aya arĩ mena concerns na maruta mane maingĩhire mũno na tono ũkiona tũgĩtagwo na mĩcara yao menye no mĩnini ndĩrĩka kuongererwo na 3% ti kĩndũ kĩnini tondũ kũringana na cost of living ũrĩa hana rĩ mbeca icio nĩ ũracibatara ci mũhuko wako tutirĩ na liquidity njega by the way na rarika tũrĩa kũrenga ingĩ cia etagwo NSSF NSSF yongererwo NHIF yongererwo rĩu rĩ nĩ waria cia meta CAS na rĩu rĩ mũcirithania mũnene nĩ arakorirwo agĩkĩamũra acirithania atatũ arĩa magũkorwo magĩgĩthikĩrĩria cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa gũtetia kwamũrwo na kwĩhĩtithio kwa ma-CAS 50 nĩ President William Ruto na korwo gĩtuĩka acirithania marakorirwo makĩhokerwo wĩra ũyũ nĩ Hedwig Ong'undi hena Kanyike Mondo ato Alim Visram nĩo magũkorwo makĩrĩ na wĩra ũcio wĩigĩrĩrĩki ũcio na ũũ nĩ thutha wa Ong'undi gũkorwo agĩkĩhoya mũcirithania mũnene akorwo agĩcagũra bench ya gũthikĩrĩria cira ũcio ũhoro wa CAS nĩ mũhũthũ na njĩra ĩno tondũ thĩinĩ wa katiba hatirĩ handũ magwetetwo na koguo katiba ndĩũĩ CAS no rĩu thirikari no ta ũrĩa etoĩ etagwo prime cabinet secretary ũyũ Mudavadi ekĩrĩtwo hau nĩ executive order nĩ marũa ma gũcainwo nĩ executive akaingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ koguo rĩ tũngĩmarora gĩkatiba matirĩ ho na nĩ manaribaĩtwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ court order ya suspendirwo ĩgĩtuĩka ndĩkũ-implementwo hĩndĩ ĩyo number 3 naona nĩ aingĩ mũno arĩa mahĩtũkĩtio slot ciarĩ 23 aya nĩ 50 koguo jaji ũrarora ũhoro wa na kĩũ Kenya rĩ nĩ ekũmanarify ucio it's very simple ati matirĩ katiba-inĩ nginya mbunge ĩyo yenyewe nĩ ya pronounce yauga ndĩngĩhota kũmarora tondũ hatirĩ handũ merĩtwo me katiba-inĩ koguo matingĩtwarwo through mbunge nĩgetha maminista mathiĩ mbunge rĩ githĩ ndũronire nĩ kũracenjirio standing orders na tũmaũndũ tũiganona kũheana framework a legal framework ya mũndũ kũingĩra mbunge na acokie ciũria kũringana na iria arorio so this one is non-existent. Ketona magũtwarithia tũmbũrĩke kĩrĩa tũtikana baithano ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marakorirwo ministry ya health ũgima wa mwĩrĩ nĩ marakorirwo makĩgĩa na agreement na World Health Organization rĩu ndawa gũkũ irĩũkaga na ndũkũ nĩ ithatũ irĩũkaga na 3 days na hau kabere ciarĩ 45 days koguo indo ta ndawa nginya macindano indo ciothe irakĩhũthĩka thĩinĩ no menya no tũrabatara vaccine twĩna tũmĩrimũ tũigana ona tũrarorwo ona malaria ndĩronire kũrĩa Ghana nĩ maragĩire na vaccine ona korwo ndĩrĩ 100% rĩ maraugire efficacy yayo rĩ no igirĩrĩrie kũrĩa mateaga ciana 200 nĩ ciana 200 through malaria koguo rĩu marauga atĩ ona korwo no to save half of that na vaccine rĩ no tũkorwo twĩteithĩtie tondũ maũndũ maya nĩ magĩrĩire no kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ndĩrenda mũkue kana ndĩrenda andũ tũkue akĩrĩ ithuĩ human capital ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩruta wĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩrĩha igoti ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩthũkũma nĩ ithuĩ tũrĩtwarithia economy na mbere na nĩ tugaga healthy population is a wealthy population koguo no mũhaka makĩrore na wagĩthianga mũno gagĩtuĩka mũikia kura
Kugo thirikari ri no muhaka erore ati andu aya ni maikara na health na riu ri ni ndakuritie CS wa health athire ku ndiramuonete no riu ndona ni araruta wira mwega aikorwo ni twa reduce thiku cia gukari na ni ndiraiguire haha KU ni haretikiririo World Health Organization ma set up hau kugo ni kuga atiri no twakuhaniriria timurano ria yari ho ni raheririo ni rathirire uteti ni muru atiriri ni muru no at least ri tondu twathie mwena wa development ri o kiu kirakiagirire ri gitikire na thina nikio kiega ni kiega ona vaccine ici ciari ithondekagirwo guku ri ndui vaccine ona cingituika iguthodekirwo ganda tikunena muno na ithui tondu gucigiraga mwena uri ungi wa thi ri ni kuraihu muno koguo ni tondu wa mawira as much as we can ni twarie na andu partners moke turutire wira hakuhi sure kiria giothe kingithondekerwo hakuhi ni githondekwo thank you kiritathi ka mbere haria rugongo AU picks Uhuru for Ethiopia peace talks ni African Union ni magicagurite mutongoria wa na wakaigana wakana he was the fourth mutongoria kana wa bururi gukorwa akiingira thiini wa miario-ini ya gwetha thayu kuria bururi wa Ethiopia kiambiriria kiambite kunengererio wira ucio ni William Ruto na gwiciria uria akoretwo agitirithania na wira uyu niguo aratumire mundu uretwo Musa Faki na kanjo yake makorwo makiona President Uhuru negiro ukorwo ni thiini wa kanjo na regional peace ri ni tumibatarite muno taru turani atirire na ni wega uguo president arathurirwo reke arute wira tondu ucio ni arahota president ni muruti wira reke arute ucio nigetha kuria Ethiopia nakuo ugitige kugia na ngwe na uciita ngwe na ngaheha ecithire taru ndireciria uhoro wa Sudan ngari gwatirire Sudan marigiceirio ni neighbors matari stable nao ni mambiriria kurwa wenyewe kwa wenyewe riu ri mundu uri ugukorwo akienda kuma bururi ucio ri egugikuruka na South Sudan kana eguthie na Central Africa Republic kana eguthie na kuria Libya kana eguthie Misiri kana eguka mwena uyu ungi wa Ethiopia andu acio mathiururukiirio ni instability koguo o uria tugukorwo na region stable nigetha maundu maya matige he maundu maigano na mekekaga wehereire uhoro wa refugees no uhoro wa irio ciao ri ni gukoragwo na thina wa crime go cross borders ugakora meitu iria mwena uria wa Sudan kana Ethiopia ni yakira yatukoria thina ni kuri thina wa matharaita ni makiraga hindi ya kwagia na instability matharaita ni makiraga na magatukora guku na ta guku umenya ithu twe very welcoming ungirora andu a Burundi mayure guku neo marendia njugu andu a Uganda neo twandikaga airetu a wira nyumba andu a Tanzania no moka makaheo wira mwena uriku mwena ithu twe very welcoming o uguo maroka no guo moka na mathina meguturehera ngaragu yao mirimo yao micinga itari kire metikirie magaturehera crime radicalization githe ndiroimire haha kire Somali tutura turwa na Somali ni undu wa Al-Shabaab tugurufu tuhana Al-Qaeda na tungi tuhana ISIS koguo gukorwo kwina thayu ri ni kwega we will benefit more sure otherwise ona guku gwitu ri no kugia na thina wa crimes icio ciurutetwo na mwena na kuraihu na gwitu so we need regional peace at any cost ni magitwarithio na ngikorwo president ni urahota ri ni arute wira ucio ni soke tumuko uri akiria Sudan president Ruto ni aratumirwo no EU ndiye marariria ko ndiranyita wega kuria marariria tondu athuria eri uyu president wa uria munene wa army uria Sudan na munini wake nio mena thina nio mena thina riu koguo no muhaka maigwo metha-ini merwo atiriri we ukiri na matharaita nawe wina matharaita we ni urenda bururi no riu ri bururi uyu nduguthie down bururi uyu tutingiuguithia tondu ni tubataire ni undu wa interest no menye riu interest iria ci Sudan ri ni global ni tondu Russia meko America mari ona proxies yao kou IRUA andu a Dubai mari o kou
kai ko kwena tonga atire tuinuke kundu guothe gwi kindu ri ona ungikona kwanyu meici gutikoragwo mumenye mutiri kanyamu ma wote kindu kundu kuria kwina kindu ri no ruona thina uria munene ri na haha ni wega ngwetere muthikiriria ri ni uhoro wa gutumirwo ni colonial powers cigatumira andu riu gukarwagwo proxy wars bara citoima cianyu no mwakorio kuma nanja no muhatu ko tu very careful ona mucini wega mundu emenyere ndukahorithanagio ni andu aria me nanja guthiaga uguo na uhoro uyu wa radicalization ri andu maurore muno ungikaigua kanitha yanyu imwiragira uhoro wa prosperity peke yake ati we wona wahonoka ndukarwara na ndukagia na thina na ndukaga mbeca ni urahenio ona Jesu augire ndi na maruta thino ndikuhoya marute thino nguhoya maikaragie o thiriku kuguo no tutiraima narua acha andu ni maikario ino radicalization yambagia uguo no wega mundu akimenyerere na nigetha ndugekore mutego-ini thengio ni tondu wa mahinda macio twacokia ngatho muno thank you kijana mwalimu no tuma nake ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA na nigetha tuthie thiini wa kayo karo riri na tuko tukimrika maundu maingi maria marathie na mbere ukigariura na no tuguthi na mbere na kugariura na ndeto ici ciothe nigetha tukorwo tukiurania gwitu kwega ni na kuna tungika atia nigetha tukorwo tugithondeka makiria tukiniro hau na nigetha tuinikiriria ndira kumenyithia uhoro wigi Imara Investment Limited when you ati no wigwatire gicunji kia mugunda kuria Malindi wina deposit tu ya ciringi 25,000 ni uyu guo we Imara Investment Limited ni kambuni iria ihotanĩire ngoga harĩ wendia wa migunda riu ni makurehire Zuri Gardens kuria mwena wa Malindi ni Malindi phase 5 brotishi ile dakika 35 kuma tauni ya Malindi na kiharo kinini kia ndege na mita 500 kuma Saragate bypass broti ya 50/100 already ya thogora wa ciringi 80,000 wagura cash na eka imwe ni 775 wikie cash na no urihe balance oko kureha na installment kwa hinda ria mieri 6 guthi kuona brotishi no kumahurira thimu mukoro mugikiaraniria na nigetha ukimenye uria mukoro mugigitwarwo no wikie deposit ya 25,000 tu ukenerere nginya gukorwo ukihuthira ndege itigiti wa ndege guthie kule mwena wa Malindi na gugicoka maririe kuhitukira namba ciao ni 0717 444 333 0717 444 333 kana nio 0717 344 333 and Imara Investment Limited marakwira your title deed is our commitment araniria nao na nigetha ugie na ng'undu mwena wa Malindi tuikerie tugiuka non size kurehere 300,000 tugathie kuraihu Orera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.